Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũheana. Heana na nĩ ũkũheo, icio ciarĩ ciugo cia mwathani witũ Jesũ Kristo akĩenda gũtuonia bata mũnene ũrĩa ũkoragwo ho rĩrĩa twaheana indo citũ. Kũheana tũmapasta hihi kana andũ arĩa matũtongoragia kanitha-inĩ matwĩraga tũheane, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkĩrĩire mũno ũhoro wĩgiĩ kũheana. Na tũkoretwo tũkĩrora basis kana kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ wa kũheana, principles tũngĩrora thĩinĩ wa maandĩko ciĩgiĩ ũhoro wa kũheana. Tũtirĩ tũraria ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 kana ũhoro wa mĩhothi, aca, tũraria principles cia kũheana. Ira tũronire mwanake wetagwo Jonathan, mũrata wa Daudi, rĩrĩa arĩ muoyo na rĩrĩa arĩ na hinya, tondũ arĩ mũriũ wa mũthamaki, nĩaugire na opportunity ĩno hetwo nĩ Ngai nĩ support Daudi. Na akĩrũgama na Daudi rĩrĩa ahĩtũkagĩra kahinda karitũ, rĩrĩa anyariragwo nĩ Saũlũ mũthamaki wa mbere wa Israeli, kinya agĩkinya handũ nĩamũheaga nguo ciake ekĩre. Jonathan akĩrũgama na Daudi, no ndamenyaga ũrĩa Mũgĩkũyũ aigire atĩ weka wega nĩwe weĩka, tondũ nĩgwagĩkinyire handũ unfortunately ona atarĩ na mũbango Jonathan agĩkua. Na rĩrĩa akuire mwana wake wa mũmwe ũrĩa arĩ nake agĩtuĩka kĩonje, na ũrĩa watuĩkire wa kũmenyerera mwana ũyũ wa Jonathan nĩ Daudi rĩrĩa Daudi atuĩkire mũthamaki. Na tũrona atĩ njĩra ĩrĩa ĩmwe njega ũngĩhota gũcekio mĩtũrĩre ya ciana ciaku nĩ gũtake care ya andũ arĩa Ngai akũhete ũmũthĩ, tondũ ndũĩ rũciũ magakorwo ha na ndũĩ kũrĩa Ngai akamatwara mahinda megũka. Ngai angĩrotũteithia tũgĩe na ngoro ya kwenda kũrũgama na andũ arĩa matarĩ na hinya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mũthenya ũmwe wa mũthenya nĩ tũgeka atĩa? Nĩ tũkagetha. Na reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ ũkombithagia Ngai akarega kũmũrĩha. Ngai witũ angĩrogocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 19 mũraini wa 17 yugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũiguagĩra athĩĩni tha nĩ Jehova akombagĩra indo, nake Jehova nĩ akamũrĩha nĩ ũndũ wa ũrĩa ekĩte. Tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ gũkombithia Ngai. Ndiũ kana wanakombithia mũndũ mbeca na akarega gũkũrĩha. Niĩ ndĩ na ingĩ mũno ndanahe na kinya relationship ĩgakinya handũ ĩkĩenda gũthoka, tondũ nĩ mareka atĩa, nĩ marakũ escape, matirenda ũmone, ũkamakombithia na makarega gũkũrĩha. Amwe manathiĩ bengi na magakomba mbeca, and I have several friends manathiĩ bengi magakomba mbeca, hihi nĩ marenda ku expand business, nĩ marenda kũgũra ka protein nĩgetha make. Niĩ kwanja rĩu wĩra ũrĩa ndutaga ndiraga na andũ acio makombaga, tondũ rĩu niĩ wĩra wakwa nĩ kũmenya angĩkorwo bengi nĩ kwendia indo icio rĩ, bengi ĩgwĩka atĩa, ĩkwendia mbeca cigana. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. Na ndanakorana na so many cases ũgakora mũndũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa prime ya mũtũrĩre wake no nĩ aremwo nĩ kũrĩha, na nĩwe ũcio property ciake nĩ ciahũrĩrwo ngengere, agakinya handũ mũtũrĩre ũkaritũha, akarigwo gwĩka atĩa, tondũ nĩ akombire akaga ũhoti wa kũrĩha. Na andũ aingĩ nĩ makombaga na mena good intentions, reke njuge ũguo, no mũtũrĩre ũkamahũra cenga, magakinya handũ maũndũ makahĩngĩcana na makaremwo nĩ kũrĩha. Unfortunately indo ciao igatuĩka cia kwendio. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda ngwĩre ũmwe ũngĩkombithia na nĩ arĩhaga, ũmwe ũngĩkombithia na reke ngwĩre kwanja arĩhaga na interest ya igũrũ mũno. Maandĩko ma Ngai matwĩra ũrĩa ũteithagia athĩĩni na arĩa matarĩ hinya nĩ Jehova akombagĩra. Rĩrĩa wakora mũndũ na ndarĩ na ũhoti wa gũkũhe kĩndũ no ũkarũgama hamwe nake, nĩ Ngai ũkombagĩra. Na reke ngwĩre angĩkorwo no wende ku escape kĩrumi kĩa Ngai, ndũkanatĩki advantage ya mũndũ ũtarĩ na hinya, atĩ mũndũ nĩoka kũrĩ we, nĩ hĩndĩ ararĩkirie cukuru na arakwĩra mandeithia na kawĩra, maũndũ nĩ maritũ, rĩu nawe ũgeka atĩa, ũgatake advantage. Nĩ tũramenya nĩ kũrĩ cases cia andũ matekaga advantage andũ arĩa mararuta wĩra nao, tondũ mena position cia authority. Na ndĩronete kũndũ andũ wĩra mahũragwo mĩtĩ, ti tondũ nĩ wacererwo kana nĩ weka atĩa, marahũrwo mĩcarica. Reke ngwĩre ũrĩa ũiguagĩra athĩĩni tha, ũrĩa ũteithagia athĩĩni, ũrĩa maheaga arĩa matarĩ na hinya, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nĩ Jehova akombagĩra, nake nĩ akamũrĩha nĩ ũndũ wa ũguo ekĩte.
My brother, my sister, rĩrĩa waruta indo ciaku na wateithia mũndũ ũtarĩ na hinya, wateithia kana kau kagũriai, wateithia andũ acio matarĩ na ũhoti nĩgetha matikararĩre, no ũrigwo kaĩ weka atĩa? No reke ngwĩre maandĩko ma Ngai maratwĩra nĩ Ngai ũkombithagia. Na ndĩrenda gũkũ-invite mũthenya wa ũmũthĩ, we wanahenengere arata aku na makora na mbia ciaku, na rĩkorwo Ngai agũteithia kuma mũthenya wa ũmũthĩ, woyage ikinya rĩa wĩtĩkio ũgakombithia acio matarĩ na hinya. Jesu erire arutwo ake atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũheaga o arĩa mangĩhota kũmũhe-rĩ, igai rĩanyu rĩkĩrĩ irĩkũ? Tondũ ũguo noguo ehia mekaga. Kaĩ mũtangĩhe arĩa matarĩ na hinya wa kũmũhe, nĩgetha nake Ngai ũrĩa wonaga marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ agatuĩka wa kũmũhe. Ndĩrenda gũkũ-encourage tũgĩthiĩ na mbere na topic ĩno ya kũheana. My brother, my sister, ndũkanakũnje guoko. Mũndũ oka gũkũhoya ũteithio na wĩna ũhoti wa kũmũteithia, mũteithie. Ĩyo nĩ opportunity ya gũkombithia Ngai. Ndĩrenda rĩrĩa mũndũ ũcio akakwĩra ndeithia, tiga kũmuona ona Ngai arũgamĩte mbere yaku arakwĩra nikopeshe. Na reke ngwĩre ũrĩa ũkombithagia Ngai, haleluya, reke ngwĩre Ngai nĩ arĩhaga, na Ngai nĩ amũrĩhaga nĩ ũndũ ũguo ũkĩte. When it is in your power, maandĩko matwĩraga atĩ rĩrĩa arĩ thĩinĩ wa hinya waku, when it is in your power, ndũkanere mũndũ ũrakũhoya ũteithio, ti ũkanoka rũciũ, no, don't. Munegere ndukaruce opportunity ndio twaragia horo opportunity. Hii opportunity ile itonekaga maita maingĩ ati ihana ruheni itinokaga mũrango maita merĩ. Reke ngwĩre my brother, my sister, rĩrĩa wona mũndũ oka kwĩra nisaidie, nisaidie, nĩ ndĩramenya nĩ gũkĩra arĩa matĩkaga advantage ya andũ a gũtũra mokaga kũrĩ we, andũ tondũ nĩ marona nĩ monire mũndũ wa kũhenia. Rĩu ti acio tio ndĩraiga, no Ngai angĩrehe somebody your way na thĩinĩ wa ngoro yaku wone mũndũ wena thĩna, tiga kũmũria ciũria nyingĩ. Ĩha degree athomagĩra kũ, gwataria atĩa? Aca mũnengere, angĩkorwo wĩna ũhoti ũcio mũnengere igana rĩu akarĩa ranji, mũnengere ngiri ĩyo akabidi family. Nĩ Ngai wakombithia. Heana na reke ngwĩre, you will receive it back. Ngai ndaremagwo nĩ kũrĩha arĩa mamũkombithĩtie. Ngai angĩrotũteithia nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkũrĩkĩrĩria topic ĩno kĩmeke gĩũkĩte, ũhoro wĩgiĩ kũheana. Na nĩndĩramenya nĩ wonete principles iria ci thĩinĩ ya kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa why you need to give. Nĩ ndĩrakwĩra ũheane atĩ mũhothi kana kĩ, ona ndĩrakwĩra ũhe kĩndũ, no reke ngwĩre maandĩko nĩ maratũhe principles iria ikoragwo ho cia kũheana, na waheana reke ngwĩre nĩ Ngai wakombithia. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ nĩ watũririkania kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo, atĩ ũrĩa ũteithagia athĩĩni na arĩa matarĩ hinya nĩ Ngai akombithagia, nake nĩ akamũrĩha nĩ ũndũ wa ũguo ekĩte. Ndahoera my brother na my sister, arĩa manakorwo nĩ andũ aingĩ makĩmahoya ũteithio na makona tarĩ gũkonwo marakonwo, makarigwo mwathani ũrandũmĩra andũ aya nĩkĩ, na nĩguo ndĩ na mathĩna makwa. Mahingũre maitho mone nĩ mũrango ũkoragwo ũkĩmahe, nĩgetha matuĩke a kũnyitanĩra hamwe nawe, magũkombithie, nawe nĩ ũkamarĩha. Na nĩ ũtuonetie andũ aingĩ mekire ũguo thĩinĩ wa maandĩko, ũrĩa wacokire kũmaririkana na ũkĩmarathima. Mwathani tũteithie tũtikorwo nĩ irathimo citũ nĩ ũndũ wa kũnyitia mũno, nĩ ũndũ wa kũnyitia mũno na tũkaga gũteithia andũ arĩa ũratũrehere tũtuĩke a gũteithia. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria. Ndathimo my brother na my sister, na ndamania na moko-inĩ maku, ndahoya tha ciaku no tigi waku ithiĩ na mbere kũmatongoria. Mwathani wĩtĩkĩra kũrathima wĩra wao, wĩtĩkĩra kũrathima biacara ciao, wĩtĩkĩra kũrathima family ciao, ona motungata mao, maũndũ marĩa mekaga matuĩke ma kũgacĩra tondũ nĩ metanĩtio na rĩtwa rĩaku. Na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũruta ũhoro wĩgiĩ kũheana, atĩ rĩrĩa twaheana tũkoragwo tũgĩgũkinyĩra na njĩra ya wĩtĩkio. Nĩ twagũteana, nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa message cianyu Semien Logai. Ngai akũrathime mũno my brother, nĩ ngenaga nĩ kũnyitanĩra hamwe nawe. You have been with me kĩmeke gĩothe. Ngai arathimanaga na njĩra iria atangĩhota kũ express, arokũrathima mwena karathi halo. You are such a blessing. Ngai amũrathime na ndakena nĩ message cianyu. Kadeke blessed. Ngai akũrathime ciaku ndingĩaria wĩ kĩrathimo, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũshare message ĩno. Ngai akũrathime agũtuge na gwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra, na mũririkane njokere maandĩko macio ma Thimo 19 mũraini wa 17. Mũndũ ũrĩa ũiguagĩra athĩĩni tha nĩ Jehova akombagĩra indo,
nake Jehova nĩ akamũrĩha nĩ ũndũ wa ũrĩa ekĩte. Tũkombithie, tũhe athĩĩni, tũmateithie arĩa matarĩ hinya, tũkombithie Ngai, na Ngai nĩ arĩtũrĩhaga. Mũtindie thayũ, ndĩmwendete, mwĩkĩrathimo. Asanteni sana, thengiũ mũno.